Tũngiuga andũ makoragwo maiganaine marĩkia gĩthurano, no tũriguo andũ mathiaga gũcindana nĩ ũndũ wake. Andũ mathiaga gũcindana, we wĩna ideology fulani, mũgacokanĩrĩra mũgeta Kenya Kwanza. Andũ angĩ mena ideology fulani, magacokanĩrĩra mageta Azimio. Niĩ nĩ ũndũ ndarũgamĩte na Azimio, tũngĩahotire, nĩ nda expectaga nĩ ngũkorwo na stake na nĩ ngũ make sure andũ arĩa tũrarutaga wĩra nao mena stake thirikari-inĩ ĩyo. Na ndingĩaiguire ũru mũno mũndũ angĩanjirie kuga aca, gĩthurano nĩ kĩrathirire, rĩu nĩ tũiganaine. Koguo ndarora mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akiuga Mount Kenya no nginya iheo gĩtĩo nĩ ũndũ wa stake ĩrĩa yaigĩrĩire thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza, nĩ ikiuga thirikari ya Kenya Kwanza, akauga thirikari ya Kenya Kwanza 47% ya kura iria ciamaingĩririe wathani-inĩ ciaumire gĩtarũ gĩa gatagatĩ, ciaumire Mount Kenya region. Na nĩ ũndũ wa ũguo thirikari ĩgĩbanga maũndũ nĩ kwenda ĩgeciragia ũhoro wa andũ a Mount Kenya region. Ndarauga andũ arĩa angĩ matigecirio, no arauga ithuĩ twathire mbara, tũgĩthiĩ tũgĩcinda kĩrĩa twacindire, tũgĩũka nakĩo, andũ makĩgaya. Nĩ ũndũ ũteti nĩ kũgaya public resources, andũ makĩgaya, no nginya andũ a Mount Kenya makaririkanagio nĩgetha makonio kĩrĩa gĩatũmire mũkĩre tene mũgĩcagũra, mũgĩcagũrana, no nginya ona inyuĩ mũkaigua ũrugarĩ wa thirikari ĩno mwathondekire. Hena gap ĩho ya communication gatagatĩ kuma siasa, mwena-inĩ wa siasa wa thirikari kugeria ku explain. Nĩ ũmũthĩ ndathikĩrĩria news, nyonaga no President Ruto waragia, ona Deputy President Rigathi Gachagua karia, ndarĩ na andũ, na kwĩna andũ aingĩ mũno macagũrirwo nĩ ũndũ wa athuri aya erĩ. Na haha nĩho mũndũ eragwo acokie guoko. Athuri aya mokire magĩgwĩkĩra campaign, magĩgwĩkĩra campaign gũkũ Nyĩrĩ, magĩgwĩkĩra campaign Murang'a, magĩgwĩkĩra campaign Meru, na magwĩkagĩra campaign nĩgetha mwathondeka thirikari rĩ, ũmateithie mbara ici cia siasa nĩgetha mahote kũruta kũrutĩra Kenyans wĩra. Rĩu nĩ ta maremetwo nĩ kũruta wĩra, ku explainĩra public, nĩ ta maretigĩra kuona atongoria arĩa macagũrirwo a mbunge nĩ maretigĩra kũrũgama makoiga Rigathi arauga ũũ no ũũ no ũũ no ũũ na nĩ gĩtĩo, President Ruto arauga ũũ no ũũ no ũũ na nĩ gĩtĩo. Hangĩaga mũndũ ũra explain, hagĩaga propaganda ĩmwe ya kuma opposition, ĩyo ĩngĩ no kwaga kũmenya, andũ makanjia kũrega, makanjia kũ misrepresent na kũ misunderstand twende cira ũguo nĩ thirikari. Koguo no nyende gũ challenge atongoria arĩa macagũrirwo, especially arĩa macagũrirwo na kĩama kĩa UDA, kũrĩa macagũrirwo mũndũ o mũndũ aririkanage acagũrirwo. In fact, ithuĩ tũthiũrũrũkaga tũkĩragwo we twaregire gũcagũra nĩ ũndũ wa kĩama.